ona gitio ni undu wa gutuhotithia gutuhekeho kia moyo ona ugima wa mwiri ona niki ugatuma umwe witu agena kiheo kina maandiko maku matheru maugaga ati kiheo kia mundu ni kihingũragĩra mundu njĩra na gigatuma arĩanĩre na anene umuthi tuhaa ni undu wa Muigai na ni undu wa kiheo kĩrĩa wamũheire na ni undu wa gĩtũmi kĩu atongoria bũrũri ũyũ nĩ marũrũnganĩte nĩgetha nake arabu shoulders now nĩgetha wonanie ti itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩama atĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩhingũragĩra mũndũ njĩra gĩkamũtwarĩrĩria nginya agaikarathĩra na nene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Muigai mũkenie ngai tondũ ana gũtungata mũtũme ngoro yake acanjamũke na bamĩrĩ yake tondũ anathĩnĩka nĩ ũndũ waku anathĩna nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ana nyamara nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ ona ngoro cia rũrĩrĩ rũrũ na wetũma ũmũthĩ ngoro yake kene rũrĩrĩ ici ciothe kana rũrĩrĩ rũrũ rũkamĩte haha kana andũ othe marũrũnganĩte haha ũmũthĩ magaithie kĩũndũ ta kĩu wagaithirie Muigai ona kana kĩrĩa wagaithirie Mariamu rĩrĩa roho wa Ngai ũkire igũrũ rĩake agĩciara kĩndũ kĩarĩ kĩa bata ĩtĩkĩre gũtũrathima ithuothe ta bũrũri ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa harĩ na ithuĩ ũmũthĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire mũthamaki witũ handũ hanene mũno mũhe ũhoti na ũgĩ ona ngoro ya hinya ona ngoro ĩna ũcamba na ũgĩ wa kũrũa mbara ona kũnyitĩrĩra ihingo cia bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra mĩrango ya bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra rufu ya bũrũri ũyũ ona kũnyitĩrĩra mĩthingi ya bũrũri ũyũ nĩgetha ndũkanarĩo nĩ ngui na ndũkanagayanwo nĩ nyamũ no ũtũre ũrũgamĩte no tũre wĩna thayũ akĩo kĩgongona gĩaku gĩtũrekia mararĩte hatikanagĩ roho kũmathana roho ũrĩa wathanaga Sudani roho ũrĩa wathanaga kwa Putin na Ukraine ndũkanagĩe na handũ Kenya ndũkanagĩe na mwanya Kenya gũtikanagĩe mũndũ ũgũthiĩ ithamĩrio gũtikanagĩe mwana ũkainũkage gũkora nyina gũtikanagĩe mũndũ ũkainũkage gũkora nyũmba yake atondũ ũndũ ũcio nĩ onete mwacibu aregathĩ ona His Excellency William Ruto athuri aya marathime o ũndũ ũmwe na atumia na athuri aya kĩmembunge na magavana maitũ na senator na MCA ona mbunge ciarĩ cia bũrũri mahe ũgĩ wa gũtũnyitĩrĩra ona watungatĩri na matungataga kĩgongona gĩaku mahe ũgĩ wa kũrĩithia ngoro o ũndũ ũmwe na ithuĩ hamwe nĩgetha tũrĩithie ngoro cia andũ aya matekũgera ruo-inĩ ona rũmwe ũgĩ waku Ngai noguo ũngĩtwohithania Kenya nĩ yaku bũrũri ũyũ nĩ waku cũthĩria andũ arĩa makirĩ tiki nĩgetha ngoro ciao ikwarĩrie atĩ wĩtĩkĩre ithe witũ gũtũhe thayũ ona gũtũhe kĩrathimo ona gũtũhe mbura ya kĩmera nĩ ũndũ wa ithe witũ Ngai ona mũriũ ona roho mũtheru Ngai amen mũrũgamĩte ũguo ndagĩke nĩgetha ndehe mwĩcimu wakwa nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mwĩcimu wakwa ndipi nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa mũrata wakwa gũkĩra ngatho ciakwa Muigai tũtungatĩte andũ nake kanitha hamwe nĩ niĩ njũbũ na Biblia yugaga twakwa mahoya-inĩ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kĩmũhingũragĩra mĩrango kĩmũtwaragĩrĩra gĩgatũma arĩanĩre na anene ũmũthĩ ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Muigai ithuothe twĩ haha Ngai aromũgaithia ona ombwa niwaambie mkae chini tu kae chini niwaseme hii neno kidogo tu I am requested to share what God briefly in 5 minutes time. Ate kiheo kia mundu nikimutoragirira gikamuhingurira mirango. Togwo mothe twi haha tutira haha graduation ya Muigai. Ti degree ya raheo. Muigai wacho bega tucokanire irio ndo agitio giake. It is my request. Na iho yare akwa kuri thirikari itu. Kiheo ta ici ni nyingi muno cigukuthiirie. Ona ikitia uhori wa mbira akiatengeri akimekaga maundu maingi. Koro Ngai no gũteithia Your Excellency thĩinĩ wa thirikari yaku mĩaka ĩyo ikũmi ĩgoka na ĩyo ĩngĩ Ngai agakũhe ũtungũthũrĩre iheo ta ici nyingĩ tondũ nĩ nyingĩ mũno cigũkũ thĩ na niĩ nĩ njũĩ kĩheo kĩrĩhaga gũkĩra gĩthomo kĩheo nĩ kĩrĩhaga kĩra gĩthomo mũndũ wĩtaga Usain Bolt atengeraga second kenda na ndagĩka 58 akarĩhwo mirioni 26 na ndigwĩciria mheshimiwa my friend Kĩmani wa Icũng'wa nĩ ũrĩ wathũkũma mbia icio ta mwĩmwe ya mbunge no 9 seconds tamu ya kuya kuya na keta no ndo na icio no kiheo kiracio na second keta ni kuciga he bata muno mwesi kwa my friend Kimani to no wale kia buke na wena handu tetera donate ministry ni sports de ke tuko gerata na ntide inie makeria ma sports to no kwena kimani he kinya cia gucora
kwina kimena maundu mangi ta ithwe na yito kuhujia na tuleti andu arasinga shakahora kama hujeria ali akufasia nao na magathi na mbere tukedi ayandu akire na nota kai eibia joke jero ro tuthikireithi ako ni ore ke ona kireko tugetigire kimberie na ndukarage kiurire tukahananya mwihoitagwa ngombe ikari ayo riraraga mwana wene wae matigithe tio kuoka Ejawe kaji kakagiri okuoka iriari ayo riraragari amundu ya mwana wa mundu no ni oyaciari ejawe hikiritwo hake ongekeina kiheo giaku kiregunaga ake gia we utari handu ndugatuite ngombe no ngituma mundu agwita ngombe akura we mukigu ukamagwa rikarira mwana wene waku atigithetio kuoka koko akowena kiheo kiumerie fight for it Yato samanira na Muigai oka wini ni oguo ari mundu gucira ihirugano nyiro ake ni kuga nda muri biukire muno muthenya omwe kimura mundu witu stand now say what you have na omothe we are proud of him chama ya rurire mundu ngeria handu ni haitu ta muthuri wa kiam mutari wa gikuyu na mundu wa bata Choke ndana kuri nyu nyothe uka kunyitira my friend ona I to my your excellency iheo nyike muno ciabata iheo ira batara just ka support kanini kuri andu mafatara gatuma ku jam statu ko ngoke magetwara na ni thank you nundu wa guka mushimo ke manwa mataki na kushukuru inyo the ha ne ara takwa mushimo Moses Kuria mushimo ko I am happy to see all of you on a chairman by Najega. Mwathani amurathime. Andu agitio kiu jetikiri ndehe mwene itura rere utongoria witu mtam Aris honorable member appreciate hapa makofi ni vizuri kusimama kidogo tu heshimu ya yetu apaga teo mateo agwe tiko mejero na agwe tiko mejero make pressure Sasa rais wetu akiwa Ikuru sasa pia yeye tunasaka tumsalimu. Wapi nduru ya William Samoei Ruto? Asante sana wana Thika. Asante sana wana Mlima. Today is the day. Bwana Yesu asifiwe. Muigai wa Njoroge tunakutambua. Asante sana for bringing us together. Ate ainyo the akerema newasio. Tuna idhania ya ainyo the akerema. Bwana Yesu asifiwe. Mudhenya toyo. Mwabonireko. Mwega toyo. Mwabonireko. Gaine mwega. Etumatuone. Gaine mwega. Etumatuone. Your Excellency, karibu sana. We love you. Jaba ito ya rurere, ili atuende ete muno, karibu sana pika. Asante sana miongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tutakuliga nero hata waziri wetu, Moses Kuria, ako na sisi siku ya leo. Na gavana wetu, Kimani wa Matangi, ako na sisi. Yeah, ako na sisi. Na Kimani wa Ishoni, pia yeye ako na sisi. Na adhuri yetu wote, adhuri ya Gikuyu ni ndiramo wote onao me haha. Eti huo? Kiambu ya we are represented on a senator wa nyona keku? Kau kare ulea weta kwa eka? Kau, ona kia na ake haa mudanya wa mwote. Tutia na mahita to nitureta kuigua, nitureta kuigua dasi, mudanya wa mwote tokire kegoso na dasi siyote. Todo, uratero ne pastor wito, bishop wito JJ, turadhime ito, aramaina nasia kai, ona amaina nasia mwoto mwoto. Mwadhani ya goso, nasiyote noje kato onesike nani ya go? Kwa wiko kwa wakati huu, mimi nataka kumkaribisha hapa kwetu Thika mjini. Msikie mko nyumbani. Sisi tunapenda wageni, karibuni tena sana. Na hata tukimaliza, umekaribishwa kukaa na sisi. Tao nieno hito yale kaneze gana, nipetuwete tia kigeni. It
is an industrious town na nitokoro kwa ile ya geni kwa wakati huu ndio tumalizie haraka haraka FCO the Africa asio kete kwa mind introduce wale wajakuwa introduce ni wale wa hapa ika mjini kwa sababu tulienda nao.